Mekuo ĩ, tondũ anyway ũcangiri ũkĩrĩ o kuo ĩ, but ti aingĩ ũguo, ti aingĩ ũguo. Aingĩ aya marathiĩ nĩ tondũ nĩ maretha wendo wa kĩ? Wa mũthuri. Rĩu wona mũthuri ũrakĩa ũguo rĩ, akona tarĩ ithe. Tũrarĩrĩria arĩa mehotete, na arĩa mehotete githĩ matikĩrĩ na mĩciĩ yao? Na tondũ no tũramuona na nĩ tũĩ maũndũ marĩa mwĩkaga rĩ, kamũciĩ kau ũthiaga gaka ndo rĩ, nduoe mũndũ ũcio mũige kĩ? Mũciĩ. Nĩwanyita? Ona Kururia TV, mwĩhoko wa rũciũ. Ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Kururia TV, ngakũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Njonjo wa Kamau na ngwĩraga nĩ kukaa chonjo kama jonjo. Ũmũthĩ akĩrĩ mũthenya ũngĩ mwega na ngũkũririkanie tũkĩrĩ thĩinĩ wa Happy New Year mwaka wa 2024, na makĩria mothe ngagĩcokia ngatho nĩ inyuĩ gwĩtĩkĩra kwambanĩrĩria na ithuĩ mwaka ũyũ, na makĩria ngwĩre atĩ mwaka ũyũ tũkũharĩrĩirie maũndũ mega na manene. Koguo kĩrĩa ũngĩka no gũthiĩ na mbere kwĩrorera channel ĩno ya Kururia TV, amu kwĩna maingĩ mũno tũgũbangĩire mwaka ũyũ wa 2024. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩtwacoka o rĩngĩ na Father Boni, ngwĩciria nĩ mũmuonete o haha, tũkorwo hihi tũkĩaria o rĩngĩ ciĩgiĩ hihi Bibilia na wandandũku wĩgiĩ hihi ũmenyo wa kũmenya atĩrĩrĩ, twagĩrĩirwo tũikare atĩa ithuĩ ta Akristiano, twagĩrĩirwo hihi nĩ njĩra ĩrĩkũ twagĩrĩirwo kũrũmĩrĩra mwaka ũyũ wa 2024. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno marahanĩkire makĩria megiĩ makanitha, hihi ũhoro wĩgiĩ offerings na tithes, nĩ maũndũ marĩkũ twagĩrĩirwo kũrũmĩrĩra nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mwaka ũyũ ũgĩthira wa 2024 ndũgagũkorwo tũkiuga atĩ nĩ tuonete Ngai na hihi mĩtũrĩre itũ nĩ ĩcenjetie. No mbere ndaya, o ta mũtugo, onake agĩtũgeithie na agĩtwĩre mwaka wake wa kĩambĩrĩria na njĩra ĩkĩhana atĩa. Karibu sana, Father Boni. Asante sana. Nĩ wega mũno, Jojo. Happy New Year. Ndĩna gĩkeno gũkorwo gũkũ gwa Kururia TV o rĩngĩ, tũkĩaranĩria na mwĩroreri mwaka ũyũ mwerũ. Nĩ mwaka tũtarĩ twawona, nĩ mwaka tũtarĩ twakorwo kuo. It is only 4 days old, koguo no gakenge ka mwaka, na twĩna gĩkeno gũkorwo, ndĩna gĩkeno gũkorwo mĩtambo-inĩ rĩngĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere kwaranĩria na mwĩroreri, tũgĩtarũra maũndũ marĩa marĩ kuo, tũgĩtaũranagĩra na kũgeria o kuongerera ũgĩ wa mũtũrĩre, tondũ knowledge is power. Ũgĩ kana ũmenyo nĩ kĩndũ gĩa bata mũno, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũĩ kana ũngĩmenya kaũndũ, nĩ ũhotaga kũgĩa na wandandũku wa meciria, na rĩngĩ no gagũteithie gũtua matua rĩngĩ makũgũmĩire thĩinĩ wa mũtũrĩre. Ũrenda o mũndũ ũkũhota gũkũ boost na kaũgĩ kanini nĩgetha ũhote kũmenya direction ĩrĩa ũgũ take. Na rĩu tũkĩrĩ mwaka mwerũ wa 2024, niĩ ndĩ ta mũtungatĩri, ndĩ ta father, ndĩna theme yakwa thĩinĩ wa mwaka ũyũ. Ndĩrera andũ tũcoke na mũciĩ. Ĩĩ, tũcoke mũciĩ, tondũ nĩ tuorire mĩciĩ, nĩ tũrĩire maũndũ ma mĩciĩ mũno, ũkona tũra spend mahinda maingĩ nginya kanitha-inĩ na maũndũ-inĩ mangĩ angĩ, ongorwo nĩ athuri irabu-inĩ, kũndũ kũngĩ na kũu nja, mabiacara-inĩ, andũ angĩ wĩra-inĩ. Ngakiuga nĩ hĩndĩ ya gũcoka na mũciĩ. Reke mwaka ũyũ wa 2024 ũkorwo ũrĩ mwaka ũrĩa tũgũcoka thĩinĩ wa gwitũ mũciĩ, twambe twĩbange kuma nakũ, kumana na mũciĩ, tondũ mũciĩ nĩguo foundation, na gũtirĩ bata wa tũtindage makanitha-inĩ na mĩciĩ itũ nĩ kũmomoka ĩramomoka. Ndiũĩ kana nĩ ũrorete ũguo. Ũrona mũndũ atigire gwake gũkĩhĩa, no thĩinĩ wa kanitha nginya nĩ mũthuri wa kanitha, nĩwe ũrathiĩ gũbanga arĩa angĩ kũu, na gwake nĩ aremetwo nĩ gwĩka atĩa? Nĩ gũbanga. Reke tũcoke na mũciĩ. Ũrona mũtumia nĩ mũtumia wa kanitha, nĩwe nginya ũramenya ũrĩa atungati megũikara kũrĩa, na gwake mũciĩ nĩ kũhĩa kũreka atĩa? Rekei twambe tũcoke na mũciĩ. Nĩ ndĩrarĩria andũ ngamera ũyũ mwaka ndĩrenda tũcoke na ona magongona maingĩ marĩa twĩkagĩra. Ta rĩu ndĩraugire ndĩrahoya mwaka ũyũ ũkorwo arĩ mwaka ũrĩa ngwĩka magongona maingĩ mũno thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, ti kanitha-inĩ, thĩinĩ wa mĩciĩ. Ngekĩra igongona we wĩ mũthuri na mũtumia waku na ciana ciaku as a nuclear family, nĩgetha twambe tũhote gwĩkĩra strength thĩinĩ wa kĩ wa mĩciĩ itũ hatarĩ na andũ atĩa na kũu nja, tondũ nĩ nyonete twaga kũrora mĩciĩ itũ nĩ ĩgũthiĩ na ĩmomoke biũ, na yamomoka biũ ũmenye nginya kanitha ĩyo no yamomoka na nginya society nĩ yamomoka. Koguo ndĩrenda kwĩra andũ mwaka ũyũ tũcoke na mũciĩ, nginya wĩtĩkio witũ reke tũwambĩrĩrie harĩa mũciĩ, nĩgetha kũrĩa kuogomete rĩ, tũhote kũrũnga. Ũririkane ona Jesu nĩ aigire wega mũno, ona ũngĩkorwo ũgĩthiĩ kũruta igongona thĩinĩ wa kanitha, ũcoke ũririkane wĩna kaũndũ na mũrũ wa thoguo kana mũndũ wa kwanyu kana kĩ, amba ũtige igongona rĩu kĩ. Hau wambe ũcoke mũciĩ mwĩke atĩa? Mũiguane. Rĩu mwarĩkia kũiguana ũcoke wĩke ũke ũrute igongona rĩu. Noguo nĩguo niĩ ndĩrera, reke twambe tũcoke mũciĩ, twambe twĩtherie, tũthondeke maũndũ maitũ, tũgĩcoka kumĩra harĩa kĩgongona-inĩ kĩrĩa kĩnene gĩa kanitha-rĩ, ndĩna wĩtĩkio ona Ngai nĩ ekũigua mahoya maitũ. Nĩ wambĩrĩria ũndũ mwega na ngwĩciria hau nĩho tũkwenda twambĩrĩrie ũhoro wa gũcoka na mũciĩ na no nyende hihi gũteithĩrĩria mwĩroreri kĩrĩa ũkĩrĩ harĩa. Thikũ ici nĩ tuonete mĩciĩ nĩ ĩraga gũkorwo ĩkĩrũgama na ũkona hihi akorwo nĩ ta mũthuri nĩ akuma nja wa kĩhuko wa kĩhiko nĩ ũkũigua mũtumia nĩ auma nja wa kĩhiko. Hihi na ũtaũku waku nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Hihi nĩ maũndũ ma ũkristiano ĩ, nĩ maũndũ ma ũkĩbamĩrĩ ĩ, kana nĩ culture kana nĩ what is happening in the families? Maũndũ maya ti hĩndĩ mambĩrĩria. Ũhoro wa andũ gũkorwo mena merirĩria ma nakũu nja ma extra curriculum activities rĩ, ti hĩndĩ meka atĩa? Ti hĩndĩ manjĩrĩria tondũ nginya kĩrĩkanĩro-inĩ ũngĩthoma maũndũ maya ma andũ a kĩrika Daudi no akĩrirĩirie nginya akĩrirĩria mũtumia wene na ti atĩ nĩ atumia atarĩ nao, arĩ nao aingĩ. Koguo maũndũ maya nĩ mahapenaga. The only thing ingiuga nĩ atĩ thaa ici mũno niĩ ona my worry is that ũhoro ũyũ nĩ ũingĩrĩte nginya atumia mũno. Ũhoro wa kuma nja wa kĩhiko, ĩĩ gũ cheat, kũu mũreta gũ cheat, nĩ ũingĩrĩte nginya atumia mũno. Tene maũndũ maya marĩ maũndũ ma arũme nĩo monekaga kĩ, no thikũ ici I think o ũrĩa atumia marathiĩ memenyete, magathiĩ matuĩkĩte independent, magathiĩ magĩte nginya na ũhoti wa kĩmbeca na wa kwĩrũgamia, noguo nginya freedom yao mareka atĩa? Maretha. Atĩ tondũ rĩu mũtumia nĩ areyatha rĩ, ona thĩinĩ wa kĩhingo rĩ, ti rĩrĩa mahoyaga mbia cia gũthiĩ handũ. In fact rĩu ĩ, andũ arĩa mathiaga irabu ona ũngĩthiĩ thaa ici, ũrathiĩ ũgakora atumia nĩo aingĩ gũkĩra kĩ? Gũkĩra arũme. Na matinathi kũgũrĩrwo, ti ta rĩrĩa magĩthiaga kweragwo mathiĩ gũtega. Rĩu ũrathiĩ ũgakora me metha yao na maretia njohi nyingĩ gũkĩra ĩrĩa ĩretio nĩ kĩ? Nĩ arũme na me kũu na uhuru wao. Na rĩu hau noho rĩu ũgũkĩona mũndũ akiuma noguo ona agĩka maũndũ mangĩ rĩ, ndaretigĩra. Koguo nginya gũkorwo atĩ atumia nĩ maroima nginya nja wa kĩhiko rĩu mũno gũkĩra nginya rĩngĩ arũme rĩ, nĩ kaũndũ we should worry about. Nĩ kaũndũ kagĩrĩire gũkorwo gagĩtũhe concern nĩgetha tondũ ũmenye mũtumia nĩwe gĩtugĩ kĩnene mũno kĩa mũciĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa mũtumia rĩu atuĩka nake nĩ ahotoma mĩena-inĩ ĩyo rĩ, ngwĩciria rĩu no ũgĩtigirwo mũciĩ. Nĩ rĩrĩa athuri makiumagaraga at least nĩ arakĩmenya mũtumia ena ciana mũciĩ. Rĩu mũtumia nake nĩ agĩthiĩ gwatigwo ũũ. No tuge atĩrĩrĩ, ũhoro wa kwĩmenya ti mũru, but maybe failure ĩno niĩ mũno ndĩramĩrongoreria mwena wa arũme. Tondũ arũme nĩo mathiĩte rĩngĩ magakoma kĩrathi. Tondũ ongorwo nĩ time ya gũkorwo na andũ aku rĩ, ĩgathiĩ ĩkĩte atĩa? Ĩnyihĩte. Ũrona mũndũ ũyũ ara prefer gũthiĩ gũkorwo maũndũ-inĩ mangĩ no ti mũciĩ kĩ? Gwake. Atĩ ona ũngĩmũria ũhoro wa ciana ciake rĩngĩ ona ndoĩ ithomaga kĩrathi kĩrĩkũ. We nĩ arĩhaga na nĩ areka no ndoĩ nginya ciĩ kĩ? Ciĩ kĩrathi kĩrĩkũ. Mũtumia ũyũ rĩu ũmenye mũtumia ũyũ wa kisasa ti ũrĩa wa tene. Atumia a tene o ũrĩa mũthuri arĩthiĩ na kana ũrĩa ariuga nĩguo gweka atĩa. Rĩu aya nginya nĩ mamenyire ũhoro wa gũkenio ũrĩrĩ. Wakorwo nĩ ũrakoma kĩrathi, egũkwĩra he mũndũ ũngĩ ũngĩka atĩa? Ũngĩruta wĩra ũcio. Koguo rĩ, nake mũthuri handũ ha gũgĩthiĩ akĩrĩe wega rĩ, na ekĩre mwĩrĩ wake hinya rĩ, arathiĩ kũihũrio njohi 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 na indo cia kwananga mwĩrĩ ũrĩkũ? Rĩu agĩthiĩ harĩa rĩ, aremwo nĩ wĩra rĩ, mũtumia egũkĩaga kumagara nĩkĩ? Na ũmenye thikũ ici rĩu knowledge nĩ yokire mena thimũ. Nĩ arekĩra tũbica tũrĩa twa andũ aya na gũkũ, akona maũndũ ũrĩa marekwo, akona haiya, oh koguo ũhoro ũyũ wa ũrĩrĩ ti wa gũkenia mũthuri tu, ona niĩ nĩ njagĩrĩire gwĩkenia. Koguo ũhoro ũyũ rĩ, to wa kũgĩa ciana tu, nĩ njagĩrĩire nginya ona niĩ kũigua cama wa mũtũrĩre. Koguo rĩu ũgakĩona nĩ arathiĩ nĩ aranjia kwĩhang'ĩra, nĩwona? And in that way ũkona mĩciĩ itũ nĩ yathiĩ ĩkĩte atĩa? Ĩkuĩte. Nĩkĩo tũroiga atĩrĩrĩ, rekei tũgerie gũcoka na mũciĩ. We ongorwo rĩngĩ ndũhotete gũkorwo ũgĩ spend more time thĩinĩ wa mũciĩ gwaku ũhana ta mũthuri ĩ, try it. Geria mũno atĩ nĩgetha ũ take charge ya mũciĩ waku. Tondũ ũmenye mũthuri nĩwe kĩenyũ kĩa Ngai. Na ũmenye waga gũ take charge ya mũciĩ waku, Gĩkũyũ kiugaga mũthuri nĩwe nginya mũgongoni wa mũciĩ ũrĩkũ? Niĩ ta rĩu ona ndĩ batha rĩ, ndingĩũka gwathana gwaku. Wanyita? Ona ingĩkorwo rĩngĩ ndĩ mũndũ mũtongu wĩna indo nyingĩ rĩ, na mũthuri ũyũ harĩa mũgĩcwo nĩ mũthĩni, ndingĩthiĩ gwathana kĩ? Gwake. Tondũ mũthuri ena powers iria ciothe ahetwo nĩ Ngai thĩinĩ wa mũciĩ wake. Koguo ĩ, we Na niĩ na athuri acio angĩ rĩ, rekei tũ take step ya gũcoka mĩciĩ-inĩ itũ, tũcokanĩrĩrie mĩciĩ itũ, tũ make sure atumia aitũ rĩu nĩ maraturia, atĩ mũtumia ũyũ ndaraigua nĩ ateanĩirwo arathiĩ gwetha kũiganĩra na kũu nja. Tũtigĩrĩre ciana citũ nĩ ciagĩa na opportunity, tondũ rĩu ningĩ nĩ ndĩrarĩtie ũhoro wa nginya ũhoro wa single mothers, yeah, atĩ ũrona rĩu nĩguo ũtuĩkĩte mtindo. He mwarimũ ũranjĩraga atĩ thĩinĩ wa kĩrathi gĩake about 60% ya ciana iria ciĩkuo nĩ cia single mothers. Why? Nĩkĩ kĩratũma gũthiĩ ũguo? Na ti atĩ andũ acio makĩgĩte ciana marĩ oike, athuri acio marĩ o kũ? Marĩ o kuo. Rekei mũndũ mũthuri we ũranjĩrorera hau, angĩkorwo he twana ũtete, thiĩ wĩke atĩa? Thiĩ ũcokie twana. Ũguo nĩguo ndĩroiga nginya gũcoka na mũciĩ. Angĩkorwo he twana waciarire, Na tũcemanagia nacio na gũkũ ikĩhũra mbira, thiĩ woe ciana icio. No nĩtũrarora tũkona nĩma gaka nĩwe. Maũthĩ nĩũĩ twana twa kũiyithio gwaya tũtirigaga, tũthũkagia ithe mũno. Angĩkorwo ũhana ũguo, thiĩ wethe ciana icio cicokie kĩ? Tondũ ũmenye mwana kũrerwo nĩ aciari erĩ, it means a lot. It means a lot. Mathĩna marĩa mekuo thĩinĩ wa society nyingĩ thaa ici rĩ, nĩ ũndũ wa ciana icio irakũra na mũciari ũyũ, tondũ marakũra matarĩ balanced. Magakũra maica mao rĩngĩ me oriented mwena ũmwe. He mũndũ nderaga ndonire kana ka mũndũ njũĩ ĩ, mũtumia ũngĩ no nĩ mũtumia o mũnini ĩ, kahĩĩ gake twakonire gagĩthuguma ga squat ĩte kainamĩrĩte ũguo, tondũ gatiũĩ nĩ gwĩkaga atĩa, gatiũĩ mũndũrũme athumaga arũgamĩte tondũ gakĩrĩ o ũrĩa karona nyina na tũirĩtu tũu tũngĩ tũgĩka. Rekei tũcoke na mũciĩ nĩgetha tuonie tũcokanĩrĩrie ona ciana icio itarĩ na maithe rĩ, niĩ nĩ njĩraga andũ angĩkorwo ũkĩrĩ mũthuri mwega rĩ, handũ ha kũmba mũtumia ũcio wa single mother rĩ, ndũmũhikie. Handũ ha ũtuĩke atĩ ũthiaga gwake na nduma rĩ, ko ũtangĩmũrehe ona e wa kerĩ ũthiage kuo mũthenya. There is nothing wrong with polygamy. Polygamy atakĩrĩ niĩ ndarehe na ĩtũire kuo. Polygamy ĩtũire kuo nginya Bible-inĩ. Njĩraga andũ arata othe a Ngai rĩ, they were polygamous. Ibrahimu, Mutha, Daudi, arĩa othe ũngĩciria, all those friends of Jakubu, othe marĩ kĩ? Polyga-. So there is nothing wrong with polygamy. Angĩkorwo nĩ kũgitĩra ciana ici itige gũtuĩka ciana itarĩ maithe, itige gũtuĩka ciana iratea, yani irakũra itarĩ na discipline. Tondũ ũmenye mũthuri e mũciĩ, to gũkorwo atĩ nĩ ũhoro wa mbeca kana kĩ, nginya mũthuri e mũciĩ gĩtĩo nĩ gĩkaga atĩa? Ciana nĩ ikũraga wega tondũ mũthuri nĩ athamaraga gũkamenywo kwĩna mwene thĩinĩ wa kĩ? Wa mũciĩ ũcio. Na mũtumia akaigua e protected, ciana igakũra irũngĩrĩirie wega. Ndiraria ũhoro wa athuri arĩa matanyuaga. He mũndũ ũranjĩrire ndaigua ũhoro ũcio aranjĩra atĩrĩrĩ, ndamera mahikanie, mahike atumia. Anjĩra hĩ, no niĩ kaĩ ndikerwo atĩ njoe mũndũ ndĩthambĩrie ĩ, nĩ ambe oke eke atĩa? Ethambĩrie. Na nĩ ndĩramwĩra nĩ ma, tondũ rĩu ningĩ ndũngĩkĩoya mũndũrũme wĩre metwo, ũtuĩke nĩwe ũgwĩka atĩa? No rĩu rĩ, tũrarĩrĩria arĩa mehotete. Na arĩa mehotete githĩ matikĩrĩ na mĩciĩ yao? Na tondũ no tũramuona na nĩ tũĩ maũndũ marĩa mwĩkaga rĩ, kamũciĩ kau ũthiaga gaka ndo rĩ, nduoe mũndũ ũcio mũige kĩ? Mũciĩ. Nĩ wanyita? Ona kaba waingatwo kanitha wa kwanyu ũke gwakwa. Nĩ ngũkũhe ũtungata ũrĩa wothe ũrabatara kanitha-inĩ. No tũtigĩrĩre atĩrĩrĩ, ciana ici ciothe nĩ ciagĩa na identity. Nĩ ciagĩa na mũthuri ũramarutĩra igongona eta mũgongoni wa mũciĩ. Nĩ wanyita? He tondũ rĩu ka issue kangĩ mũndũ anjũragia ũhoro wa co-parenting ũhoro wa kĩ rĩ, maybe no wega tũkarĩrĩrie, tondũ rĩu nĩko kaũndũ karĩa kangĩ karakĩoneka thikũ ici, atĩ rĩu mũndũ ndũmũhikĩtie no nĩ mũrarera mwana mwĩ nake kando kando. Akiuga atĩrĩrĩ, rĩu ĩ, gũthiaga ũguo mũtumia ũcio atahikĩte. You can only co-parent na mũndũ ũtekĩte atĩa? Ũtahikĩte. Wanyita? Tondũ ahika rĩ, ciana icio ti cia kwanja ũngĩkorwo ndũmũracĩirie ahika ciana icio ti kĩ? Ti ciaku tondũ ciana ituĩkaga cia mũndũ ũrĩa weka atĩa? Waracia. Koguo ciana igũtuĩka ciake, egũci adopt by the fact that tondũ mũndũ eragwo ndũngĩkĩoya ng'ombe ũtige kĩ? Kamũkwa. Nĩ woyanĩrie ciothe. Koguo kuoya mwana na nyina wĩke atĩa? Koguo rĩ, rĩu co-parenting ĩgũkĩwakia atĩa kwĩ mũndũ wĩna mũtumia wake na mũthuri wake nawe wĩna gwaku na nĩwanyita? Koguo ciagĩthiĩ reke ciĩke atĩa? Mohore. Na angĩkorwo ũcio mũra co-parent nake rĩ, ona gũtuĩka rĩu kũrĩ andũ angĩ toxic, ndaigua metagwo toxic. Ĩ atĩ ũkona ũyũ tũtingĩhotana, ũyũ ona nĩ sumbua. No rĩngĩ rĩ, maybe korwo no gũkĩhoteke rĩ, angĩkorwo ndakĩhikĩte ũkĩmũigĩre handũ rĩ, ona ongorwo no hau hau ta hau ũgĩthiaga, tondũ rĩngĩ nĩ tũĩ nĩ mũtumia waku, mũtũire nake, mwaciarire nake, but tũtige gũkorwo twĩna atumia aingĩ mũno mahang'ĩte around. That's what we are saying. Ĩĩ reke andũ macoke na mũciĩ. Ongorwo ũyũ nĩ mũtumia waku we ũkĩrĩ ta nĩ father rĩu thĩna wakwa nĩwona niĩ ibuku rĩa Ngai nĩ rĩkĩregete hikie atumia erĩ. Riugĩte ngorwo na mũtumia kĩ no mũndũ ũrĩa ũngĩ ũkaga gatarĩ. Na ti ũhoro wa finances tondũ andũ nao maugaga ũhoro wa mbeca. Ĩhĩ hatirĩ handũ mbeca ciũkagĩra kũhikia atumia aingĩ tondũ atumia a thaa ici nĩ mehokete. Na nĩ mehotete I mean. Wanyita? Already ũcio ũrathiĩ kũhikia rĩngĩ e single mother, ithe ciana ciake itirĩaga na ikanyua. Koguo ti atĩ he kĩndũ weka atĩa? No tigĩra hau ũrauga ũrauga ũhoro wa athuri nĩ ũkũigua andũ angĩ hĩndĩ ĩngĩ ti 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 atumia angĩ marakoma nao nĩ ũgũkora hihi mũndũ ena kairĩtu o ka rika rĩrĩ rita rĩrĩ rĩakwa ga twenties hau naho hau tũgũcũbwo atĩa tondũ hau ndigwĩciria nĩ ũgũkiuga atĩ ahikie mũirĩtu ũcio. Ũcio nĩ ũrimũ, ũcio nĩ ũrimũ na nĩ waganu, nĩ wanyita? Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩoya mũirĩtu wa rika rĩa mwarĩguo, ũtuĩke rĩu ũkũmũtũria irabu, nĩwe ũramuonia kũnyua njohi, nĩwe ũramuonia gwĩka maũndũ mau ma ũcangiri, it is not right. No nĩkĩ kĩratũma mũirĩtu ũcio etĩkĩre gũkorwo na mũthuri wa rika rĩa ithe? Tondũ mwana ũyũ nĩ aretha kĩ? Fatherly love. Ona kairĩtu gaka gagĩthiĩ gatirathiĩ kĩ? Nĩwanyita? Ngwĩrire atĩrĩrĩ, ũhoro wa atumia gũkorwo me single rĩ, ũhoro wa atumia kũrera ciana me single nĩguo ũrarehe mathĩna marĩkũ? Tondũ kana kairĩtu gaka gakũrĩte gatoĩ wendo waũ? Wa ithe, nĩguo? Na rĩu nĩgakĩona gathe ke haha kara very caring, karakahe mbeca, gagagatwara kũrĩa guothe mendaga gũthiĩ na ithe, gagakonia ikeno, mwana ũcio ekwaga kwenda mũthuri ũcio nĩkĩ? Ũrenda kũnjĩra mũirĩtu mũirĩtu wa college airĩtu aya nini mareta athuri awa babas nĩguo marameta thaa ici. Ũrenda kũnjĩra nĩ ũndũ wa nĩ the father nĩ kwaga the father love? Aingĩ aingĩ ao ũngĩtuĩria na wĩke research ĩyo moimĩte mĩciĩ ya kĩ? Ya single mothers. That's the fact. Tondũ mwana ũyũ arenda rĩrĩ, aiguaga ciana iria ingĩ ikĩaria cukuru, eh, me my dad alifanya hivi, tulienda na dad, tulifanya nini. Atĩrĩrĩ, nĩũĩ ta rĩu rĩ, we ngũrie rĩ, itũra rĩanyu kũrĩa, itũra rĩanyu kũrĩa umĩte rĩ, ũngĩona mũthuri wa rika mũkũrũ rĩ, Ũmwĩtaga atĩa? Ũmwĩtaga nĩ aje Jonte? Nĩguo ũmwĩraga? Ũmwĩtaga wĩ mwega baba? Kana tiguo? Koguo rĩ, ti atĩ nĩ ti atĩ nĩ kĩ? Ti atĩ nĩ gũkorwo you are biological. Ũmenye gĩkũyũ-inĩ mũndũ wothe wa rika rĩa thoguo nĩ kĩ? Nĩ thoguo. Mũndũ wothe wa rika rĩa nyũkwa nĩ maitũguo. Ndũngĩthiĩ ũkĩmũtengũraga na ndũngĩthiĩ ona ta rĩu ta imagine kũrĩa ũrereirwo ĩ, atumia arĩa a rika arata a mamu wanyu rĩ, no ũmete rĩtwa? Githĩ ti kwaga mĩtugo? Ĩni. Rĩu gaka nako rĩ, tũingĩ twatuo tũrathiĩ tondũ tũretha wendo wa kĩ? Wa mũciari wa mũthu. No kũingĩ kũrĩa mwana ũcio ena baba wao mũciĩ rĩ, you will rarely find it. Mekuo ĩ, tondũ anyway ũcangiri ũkĩrĩ o kuo ĩ, but ti aingĩ ũguo, ti aingĩ ũguo. Aingĩ aya marathiĩ nĩ tondũ nĩ maretha wendo wa kĩ? Wa mũthuri. Rĩu wona mũthuri ũrakĩo ũguo rĩ, akona tarĩ ithe. Na gũkũ ngĩ magũkinya nginya magakoma nake ũcio no no father biũ. Atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, ũmenye nake mũthuri rĩ, nĩũĩ mũthuri we ndegũthiaga gwetha mwarĩ? Na ũmenye ona ona mũrũthi wagĩkũra ũrĩaga tũcaũ. Rĩu ũcio nĩguo ngwĩrire nĩ waganu, nĩwanyita? Tondũ mũthuri ũcio nĩwe wĩ responsibility ya kũmenya atĩrĩrĩ, gũkoma na mwana wa rika rĩa mwarĩ wakwa rĩ, it is wrong. Tondũ o ũguo ũrakoma nĩkĩ gĩkũgiria ũkome nginya na ciana ciaku? Nĩwanyita? Angĩkorwo nĩ ũroya mwana mathomaga na mwarĩ guo rĩ, nĩkĩ gĩgũkũgiria wĩke atĩa? Koguo kũu nĩ kwaga mĩtugo. In fact mũthuri niĩ nĩwe ingĩ blame tondũ nĩwe wĩyagĩire kĩ? Gĩtĩo. Kairĩtu gaka ndakwĩra most likely karathiĩ gwetha, ĩ kona daddy wao ũra, ona ũngĩthikĩrĩria tũingĩ tũcĩvĩte daddy thĩinĩ wa thimũ ciao na nĩ sugar daddy. Nĩwanyita? Etagwo daddy aratwĩta ĩni to karenda daddy ũcio. Nĩwanyita? Ti ko ti atĩ nĩkĩ kĩndũ no kaga ũkĩenda mbeca no kaĩ mũndũ aheagwo mbeca nũ? Nĩ ti ithe. Mwana wa mũirĩtu ahetwo mbeca nĩ ithe rĩ, arenda gũthiĩ gwetha na kũu ciake? She will not. Ĩĩ na mwana ũcio kuona in fact arakena mũno, arĩa mena ithe akenaga mũno tondũ merirĩria make nĩ ithe akamũ walk down the aisle akĩmũtwarĩra mũthuri wake. Kĩu nĩkĩo gĩkeno kĩao. Koguo nĩkĩo ndĩraiga andũ macoke na mũciĩ na atumia aya mahang'ĩte around, rekei tũmenye njonjo angĩkorwo no ũhote kũhiũkia ũmwe kana erĩ, hiũkia, kanda ĩno mwĩnayo ũcio ũngĩ, nĩgetha rĩrĩ twambe tũtige gũikara na andũ me kĩ, mena kũu ũguo scatter, rekei tũcoke mũciĩ tondũ niĩ njũĩ mũtumia wothe wĩna mwana ndaciarire e ika. He mũndũ mekire atĩa? Maciarire nake na koguo angĩkorwo nĩ magĩciarire ĩ, ndĩraugire mũthenya ũngĩ atĩ family is not just about love. No mũkorwo mũtendanĩte, no mũkorwo mwĩna kĩ responsibility, tondũ nĩ mwendanaga na mũndũ, mũgaciara, mũgacoka mũkahĩtania, mwana nĩ atiga gũkũra thĩ, ndarabatara gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Rĩu tũrenda tũtuĩke responsible. Koguo the point is, let us become responsible people, na kĩrĩa gĩothe ũtete na kũu no hurunjĩte, gĩcokie kĩ gĩcokie na mũciĩ, yeah. Thank you mũno, mwĩroreri witũ. Ngwĩciria it's a good topic tũgũkorwo hihi tũkĩarĩrĩria na tũkĩandandũra makĩria hau thĩinĩ wa comment section. No ũgĩtwĩre mawoni maku nĩ marĩkũ kũringana na Father Bonia, na akiuga arakiuga atĩ airĩtu aingĩ makoragwo magĩetha father love kuma kũrĩ wa babas. Ndiĩ comment yaku ĩrĩkũ kuhusiana na ũrĩa akiuga, no makĩria nĩ wakĩigua message yake nĩ atĩ twĩtĩkĩre gũgĩcoka mũciĩ na tũkĩrũnge maũndũ marĩa hihi makoretwo magĩtũma family cikorwo hihi cikĩraihanĩrĩria. No tũrĩ o hau rĩ, nĩ ngwenda tũhutie ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ the young relationship cia rika rĩrĩ ritũ. Na ũngĩthikĩrĩria nĩ ũraigua andũ aingĩ andũ young marauga atĩrĩrĩ, maũndũ nĩ macenjirie. Angĩkorwo we ndũkũhikania tene rĩu, maũndũ macio na tene nĩ wonaga andũ nĩ maikaikaraga kidogo matahikania, no thikũ ici nĩwona andũ marahikania marĩ young. Nĩ ũkora andũ marĩ thĩinĩ wa relationship matithiĩte kwa mũirĩtu mũciĩ, ndũthiĩte kwa mwanake, no nĩ mũgĩire mwana na nginya kũu nĩ kuga ta kũhikania mũhikanĩtie. Ndiũĩ kana as a generation, young generation, twerekeire ha? Actually, niĩ on my point, research ĩrĩa njĩkĩte rĩ, andũ ti kũhikania marahikania, na nĩ kũrega kũhikana kũhikania. Wanyita? Thaa ici mara prefer gũikara kĩ, ũrakora mwanake wa mĩaka 28 29 ndarĩ na kĩ, ndarĩ na mũtumia. Waitha arĩ o gũkũ ũrahania na maũndũ marĩa mangĩ, tondũ nĩ maretigĩra responsibility. Wakora mũirĩtu nĩ akinyire mĩaka 27 20, arorete 30, no ndarĩ na kĩ, tondũ arauga nĩ maretigĩra. Nĩkĩ? Tondũ most of them nĩ ndĩrama understand, tondũ nĩ mĩciĩ ĩrĩa ĩkuo rĩ, ndĩronania mbica kĩ njega. Koguo mũndũ ũyũ agetigĩra kũingĩra thĩinĩ wa kĩhiko, magetigĩra kũ make that commitment, no tondũ makĩrĩ ona mabata ma mwĩrĩ, ũgekora nĩ meka atĩa. Do you know, in actual sense, andũ ta rĩu warĩkia college rĩ, na wakĩanjia rĩngĩ gũthũkũma, nĩkĩ kĩngĩ ũtigĩtie? Koguo rĩ, mwana kwa mĩaka 26 rĩ, agĩrĩire gũkorwo ena kĩ, ena mũtumia. Mũirĩtu akĩrĩkia cukuru rĩ, agĩrĩire gũkorwo ena kĩ, nĩgetha mwanjie gũciara tene, mũrere tene, ciana ikũre. Maũndũ maya ma gũikara atĩ ũhang'ĩte rĩ, atĩ rĩu tondũ ta twarie ma rĩ, mũndũ wa mĩaka 30 rĩ, atarĩ ahikania rĩ, akomete na irĩtu igana? Body mwĩthaga body count yake ũreciria ĩkinyĩte kũ? Ena mĩaka 30, ũreciria abreakĩte relationship cigana, oragĩte ngoro cia andũ aigana, o angĩmera nĩ mekũhikania? Wanyita? Ta njĩra atĩrĩrĩ, mũirĩtu wa mĩaka 36, 37 ũtarĩ wahika rĩ, ena body count igana atĩa? Ĩngĩtua kwarama, angĩtua kwara raini haha, tondũ arathiĩ relationship ĩgeka atĩa? That's the reality. Koguo rĩ, handũ ha maũndũ maya mothe rĩ, young love, by the way, young love nĩ ĩrastaga, tondũ rĩu andũ aingĩ maraga gũkorwo mena commitment thĩinĩ wa mĩciĩ, tondũ rĩu nĩ agĩcamire gũkũ, nĩ acama gũkũ, nĩ acamire gũkũ. At the end of the day, you become empty inside. Koguo rĩu wĩra waku nginya rĩu nduonaga ũndũ mwega, wonaga ũgũcama ũgũcama, ndũrona value ya mũtumia, ũrona we mũtumia nĩ kĩndũ gĩa kũhũthĩrwo. Wanyita? Nawe wĩ mũirĩtu, ndũrona value ya mũndũrũme wa gũkorwo wĩ nake, atĩ nĩ mũndũ waku agũ protect. We ũrona o mbeca, ũrarora monetary values na maũndũ macio. Koguo ĩ, niĩ korwo nĩ niĩ ingĩũrio, andũ nĩ mahikanie makĩ marĩ anini. Wanyita? Tondũ hatirĩ nĩkĩ kĩngĩ wetereire rĩu, tondũ no ũcangiri rĩ, rĩ ũgimarire rĩ, gatukiumbu gaku kana kanyũmba gaku, tondũ rĩu ona matikaraga kiumbu, rĩu mwĩna nyũmba gũkũ taũni rĩ, wagĩtuire gĩthĩnjĩro rĩ, nginya makĩatĩka nĩo meyonagĩra manjambu rĩ na mawatchman rĩ, nĩ ũrĩa ũyũ tiwe woka rũciũ nĩwe. Nĩwanyita? Ũreyananga nĩkĩ? Kũu nĩ kwĩitanga. Handũ ha kwĩitanga rĩ, oya mũirĩtu rĩu wĩ mwĩthĩ, rĩu wĩna hinya wa gwetha, rĩu no gũciara ciana strong, ciana cina mĩtwe mĩega. Nĩwanyita? Handũ ha gweterera rĩrĩa ũgĩkũrire na rĩrĩa wĩitangi, rĩrĩa wĩhũrithirie ithukĩ nawe mũirĩtu atĩ nĩguo ũrenda kũhika, tondũ rĩu nao monaga atĩ ndĩ mũthaka, ndĩrorio nĩ andũ kĩ, ũgetĩĩa, ũkariganĩrwo hĩndĩ ya gũkũra nĩ ĩreka atĩa, nĩ ĩroka, na acio magakũragia magakuorotaga ũguo ya tigana na kĩrĩa. Nĩ arũme kwanja nĩ oru mũno. Ũyũ arũme matirĩ thiri, arũme maraikara ũguo makea, hata mi nilipitia, hata mimi, na matiraconoka othe magĩgũcuka. Rĩu handũ ha ũguo rĩ, ndũhike tene, ona ũkue na mũndũ ũcio, mwethe indo ciethagwo andũ marĩ anini. Mũngĩanjia gwetha family mĩaka 25 rĩ, mũgĩkinya mĩaka 40 rĩ, mũtitongire. Na mwatuĩka andũ very stable, mwĩkinya 50 nĩ mũrĩkirie kũrera, rĩu mwanjie kũrĩa maica kũrĩa mwendaga gũthiĩ na ikeno ciothe mwanjĩrĩrie. Why not? Ĩni nĩ ũguo nĩguo ingiuga ingĩũria ũhoro wa young people. Let them, we makinya mĩaka rĩ, of course gĩthomo no nginya andũ megũthoma, tondũ nĩ kĩa na rĩu kĩragĩthomwo nĩ andũ othe, tũhĩĩ na tũirĩtu, andũ mathome. No warĩkia cukuru rĩ, ĩka atĩa? Hikania. Nwanyita? Tondũ rĩu ningĩ andũ maretigĩra nga nĩ ma gũkĩrĩ na wagi wa mawĩra ĩ, na gũkĩ no mawĩra magĩire andũ othe, tondũ rĩu no ũrakĩenda no ũrathiĩ gũgĩkenia rĩ, ndũkĩndwethe mũndũ are hau. Ta rĩu niĩ ndĩrarigwo, andũ erĩ na nĩ graduate rĩ, surely rĩ, ona mũngĩkĩingĩra ũguo na mwethe twĩbarũa rĩ, mũtikwanjia maica hau. Na ũmenye gĩthomo gĩtibuthaga, tondũ graduate ũcio ona atarĩ wĩra serious ũmũthĩ, nowe ũkona wĩra ũngĩ kĩ. Nwanyita? Nowe ũkona wĩra mwega rũciũ. Mnajijenga pamoja handũ ha gũgĩtinda mũkĩyũrũria gũkũ mwĩitangage, ũgagĩkora na ũmenye mĩrimũ ĩrĩ o kuo na maũndũ mangĩ matarĩ mega. But there is nothing as special as first love, wendo ũrĩa wa mũndũ ũrĩa wendire kĩambĩrĩria. Korwo narĩ korwo nĩguo ũtũraga, narĩ korwo no ũtũre atĩ mũndũ ũcio wagire nake, because First love. Probably is always the right one. Wahĩtia ũrĩa rĩa mbere ĩragwo yahĩtia na mũguĩ ndĩrathaa na kĩ. Ũrenda kuga the first, ũrenda kuga the first love. Ĩni ũtanamenya, tondũ rĩu thĩna ũkagĩra atĩrĩrĩ, wanjia rĩu gũthiĩ na gũkũ ũguo rĩ, ndũĩ rĩu andũ manjagia nĩ experiment. Ta kwanja arũme nĩ oru mũno. Rĩu tondũ rĩu nĩ ũrĩa nĩ agĩgũraga, ũkaiga reke nyone mũraihu, reke nyone gatungu, reke nyone gaceke, reke nyone rĩu rĩngĩ, ũgakora nĩ waga value ya maũndũ marĩkũ. What if you just stuck with the person ũrĩa wendire? Nwanyita? Na mwake mũtũrĩre along the way, maybe rĩngĩ nĩ ũgakĩgwa magerio-inĩ rĩmwe na rĩrĩa rĩngĩ, no nona rĩu ta rĩu ũgwĩte magerio-inĩ na wĩna mũciĩ waku ũhete nĩ mũciarire nĩkĩ, your time will be more focused there. Noguo nĩguo tũrenda andũ makorwo me thĩinĩ wa mĩciĩ, yeah. Father Boni, twarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mĩciĩ, the young people na the old people, ũrĩa andũ magĩrĩirwo gũikarania, no ũgakora maita maingĩ nĩ ũrakora ũhoro wa finances, ũndũ ũcio nĩguo ũra affect mũno. Kona mũndũ nĩ agwĩtigĩra hihi ahikanie nĩ gũkorwo finance nĩ ĩkũrehe thĩna, na ũgakora rĩngĩ maita maingĩ nginya gwathiĩ nginyagia nĩ kanitha-inĩ kwĩna ũhoro wa offerings, kwĩna ũhoro nginyagia wa tithes, na ũgakora rĩngĩ kwĩna ahunjia kana atungatĩri ũraigua metia mũndũ gĩcunjĩ kĩigana ũna atĩ nĩguo ahoerwo, onerwo mũndũ, etherwo mũndũ kana one mũndũ kana hihi mũciĩ wake ũkĩrũgame. Na nĩ kaũndũ nĩ ka affectĩte andũ aingĩ mũno, ũhoro wa offerings, tithes, finances thĩinĩ wa the society. What about it? Rĩu ĩ ũhoro wa mbeca kana thĩinĩ wa finances thĩinĩ wa mũciĩ rĩ, nĩ wa bata mũno, tondũ ndũngĩkĩhota kũrun mũciĩ ũtarĩ na kĩ na resources, tondũ ciana ici ongorwo rĩngĩ ũkĩrĩ gwa gũkombora, nĩ ũrakĩenda kũrĩha nyũmba, ongorwo nĩ ciana nĩ irenda kũrĩa, nĩ irenda gũthoma, hena ũhoro wa medical. Nĩwanyita? Rĩngĩ nĩ mũrĩkĩrwara along the way, nĩ ũrenda mbeca cia thibitarĩ, nĩ ũrenda maũndũ marĩa mangĩ mothe, nguo kwĩhumba na every other basic need ĩrĩa ĩkoragwo thĩinĩ wa kĩ wa mũciĩ. Koguo kĩgĩna no nginya gĩbataranie thĩinĩ wa kĩ wa mũciĩ. Na nĩkĩo niĩ ndĩroiga atĩrĩrĩ, maybe for now andũ aingĩ ti mbeca matarĩ, ũrĩa mekĩte nĩ gũ channel kĩ maũndũ-inĩ mangĩ. Rĩu ũgakora nginya gwake mũciĩ nĩ gweka atĩa, nĩ kwahotoma ki mbeca iria ingĩ angĩteithirie nacio na ateithie mũciĩ wake rĩ, ara channel maũndũ-inĩ kĩ mangĩ matiganĩte mana kũu nja. Na nĩkĩo ndĩraiga niĩ nginya rĩu gũcoka na mũciĩ rĩ, nginya finances tũcicokie na kĩ na mũciĩ, twambe tũ focus na mĩciĩ gwitũ. Nwanyita? Ta rĩu ũguo waiga rĩngĩ nginya ũhoro wa kanitha ĩ, thaa ici kwĩna ũhoro ũcio wa ta rĩu rĩngĩ maharambĩ ma gwaka kanitha. Nwanyita? Na nĩ makanitha marakwo na mbeca nyingĩ mũno, na ũrakora mũndũ ta rĩu biũ biũ ma nĩ woya ciringi tuge ngiri ta 20, nĩ watwara harambĩ ya kanitha, tondũ nĩ mũraka kĩ kanitha, tondũ nĩ gũgĩtuĩra nĩ gũtuanagĩrwo thĩinĩ wa makanitha thikũ ici, na we wĩ mũkombori. Does it really make sense? Woya mbia ciaku ya iria rĩngĩ ũngĩhota gũcokanĩrĩria ũgũre gatĩri, kana ongorwo mũkĩrĩ na kwanyu mũciĩ wake, kana ũmenye ũrĩa ũkũ invest, tondũ rĩu thikũ ici kwĩna nginya nyũmba cia kũrĩhwo pole pole, githĩ tiguo andũ marendia na kĩ? No we bata waku ũrenda wambe wone gĩkanitha nĩ gĩeka atĩa. Kanitha ĩyo at the end of the day rĩ, nyũmba ya neneha ĩrateithia ũ? Ngai augĩte wega mũno ndaikaraga nyũmba irĩkũ? Ngai ndaikaraga nyũmba icio. Nwanyita? Icio nĩ harĩa tũcamanagĩria, and it is the tabernacle, tondũ rĩu ũngĩkiuguria rĩ, haha hena kanitha ũyũ, ta rĩu tuge ta rĩu he area ĩmwe harĩa uga ta haha hena kanitha wa bishop ũyũ, haha hena ũyũ, haha hena wa Catholic, haha hena ũyũ. Nyũmba-inĩ icio ciothe Ngai ekũ? Aikarĩte ĩrĩkũ kana e ciothe? Nwanyita? So it doesn't make sense. Tondũ we are, tũra invest, yani kanitha ĩtuĩkĩte tarĩ investment ĩngĩ. Kwĩna multiplicity nyingĩ mũno. Nyũmba cia Ngai ta rĩu haha ũguo ĩ, opposite mwena ũyũ, opposite mwena ũyũ, kaĩ kaĩ kwĩna Ngai aigana? Wanyita? Ngaiga atĩrĩrĩ, maybe it's even about time resources ici tũracwara kuu twambe tũcicokie na kĩ? Na mĩciĩ, nĩgetha mĩciĩ itũ yambe ĩke atĩa? Ĩrũgame. Ndiraiga andũ matikahothe. Ndiraiga andũ matikarute gĩcunjĩ. Okay? No mekũruta. But let us ask ourselves. Ngai augĩte atĩa ũhoro wa mũrutĩre wa icunjĩ? Ibuku rĩa Ngai riugĩte atĩa ũhoro wa gwĩka atĩa? Wa kũruta. Ta rĩu tũngĩthoma, I think ũhoro wa ta rĩu kũruta rĩ, na kũheana rĩ, he harĩa Ngai ibuku rĩtwĩraga wega ũhoro wa Ngai nĩ endete mũndũ wĩkĩte atĩa? Ũrutaga na kĩ? Na ũtana. Nĩ tiguo? Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Korinitho, Second Corinthians chapter 9, okay, verse 6 to 7. Yugĩte atĩa? The point is this: whoever sows sparingly will also reap sparingly, and whoever sows bountifully will also reap bountifully. Each one must give as he has decided in his heart, not reluctantly or under compulsion, for God loves a cheerful giver. Ũkerwo atĩ o mũndũ aheane kũringana na wendi wa ngoro ya wanyita, na ti kũringĩrĩrio na ti gũtuĩrwo, tondũ Ngai nĩ endete mũndũ ũheanaga na ngoro kĩ ĩna gĩkeno. Rĩu hĩndĩ ĩyo ta rĩu ũguo kũnjĩra atĩ ũnaigua andũ maratuĩrwo atĩ no nginya ũrute, mũhunjia fulani aroiga ndeherai kĩna rĩ, this amount rĩ, yagĩkorwo ndũrĩ na nĩ ũrenda kwĩrathimĩrwo nawe, tondũ rĩrĩa wakĩheana indo nĩ ũreka atĩa? Nĩ ũrarathimwo, githĩ tiguo? Na nĩ waigua ũrĩa ũrakĩheana nyingĩ noguo ũkĩrathimwo, but ũheane kũringana na ũhoti kĩ waku, nwanyita, na wendo wa ngoro yaku, na ũhũthĩre hakiri, nwanyita. Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩndehera ngũkũ ndĩ batha thĩinĩ wa kĩgongona na ciana ciaku ciĩrĩga ngũkũ o last ya June. It doesn't make sense, nwanyita. Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩndehera mbeca cia gũthiĩ kũgũra mbũri tondũ andũ megũkĩrehe, na we gwaku ona ndwĩrĩga gwĩka atĩa? Gũthĩnja mũkarĩa na kĩ? Na ciana ciaku. Ũririkane, ta reke ngũthomere nginya ũhoro wa maruta. Ta rĩu gĩcunjĩ gĩa ikũmi rĩ, ũhoro wa gĩcunjĩ gĩa ikũmi rĩ, he maũndũ maingĩ mũno marĩtio thĩinĩ wa Bibilia, na mũhunjia o wothe no oke kũ-defend ũhoro ũcio ĩ nĩgetha andũ meke atĩa? Onani ndingĩthũra, by the way, mũhothage, onani mũnjikagie kanyamũ, ona ndingĩthũra gwĩka atĩa? Ndingĩthũra kũheo, nĩwanyita? Tondũ ibuku rĩa Ngai nĩ rĩkiugĩte mũhunjia nĩ a-deserve-ĩte gwĩka atĩa? Ĩ, mũruti wĩra nĩ a-deserve-ĩte mũcara wake. Koguo nawe waigua nĩ ndagũthomithia wega rĩ, ũgagĩikia kĩndũ. No rĩu rĩ, ta rĩu ũhoro wa gĩcunjĩ rĩ, tũngĩthoma harĩa hakoragwo hatarĩirio wega thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai nĩ gũcokerithia maathani. Gũcokerithia maathani chapter 14 kwanjia kamũhari ga 22 riugĩte atĩa? No mũhaka mũigage mwanya gĩcunjĩ gĩa ikũmi kĩa maciaro ma mĩgũnda yanyu mwaka o mwaka. No nginya mwĩkage atĩa? Mũigage kando gĩcunjĩ gĩa ikũmi gĩa kĩ? Kĩa maciaro ma mĩgũnda yanyu. It's all about ũmenye ũhoro wa tithing umĩte the Old Testament. Na hĩndĩ ĩyo maragia ũhoro wa kĩ? Wa irio cia mĩgũ. Koguo tũtaithaga magetha. Haha henda kaũndũ ingĩenda gũtheria, tondũ niĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ, tithe ti kĩndũ gĩa kũrĩhagwo mweri o mweri. Ũcio nĩ ũtunyani na nĩ ũkora. And I say it here mchana mchana. Tithe ici cia kũrĩhagwo mweri o mweri nĩ kĩ? Nĩ ũtunyani na nĩ ũkora. Tondũ tithe yagĩrĩire kũrĩhwo rita rĩigana? Tondũ nĩ kĩmera, nĩ magetha ma kuma kĩ? Mĩgũnda-inĩ. Kĩrĩa waciarithia na kĩrĩa wagetha rĩ, nĩkĩo wagĩrĩire gwĩka atĩa? Okorwo nĩ kĩrĩa wagetha kana waciarithia mweri ũcio ũmwe. Eterera. Waciarithia mweri, kaĩ we ũtarĩ na mabata maku? Githĩ tikĩo ndakwĩra tũhũthĩre hakiri na tũcokie mbeca icio mũciĩ? Icio ũtaithaga o mweri, ndwambe ũcokie mũciĩ ũgeterera rĩmwe rĩa mwaka. Toreke wĩkũigua harĩa hekũgwetwo ũhoro wa mbeca. Ũkerwo atĩrĩ, na rĩrĩ, gĩcunjĩ kĩanyu gĩa ikũmi kĩa ngano, ndibei, maguta ma mĩtamaiyũ, na kĩa mĩrĩgathathi, marigithathi ma ng'ombe na mbũri, mũgakĩrĩagĩra mbere ya Mwathani mũrĩ handũ harĩa Mwathani athuurĩte ha gũthathayagĩrwo. Mũgekaga ũguo nĩgeetha mwĩrute kũhe Mwathani Ngai wanyu gĩtĩĩo hĩndĩ ciothe. Mwerwo mũkarĩaga. Nĩ inyuĩ mũreka atĩa? We ũraruta, nĩwe ũbatiĩ gwĩka atĩa? Nĩwe ũrarĩa tithe yaku, ti mũhunjia. Wanyita? We ũraruta, nĩwe ũrarĩa. Bata ũrarĩra thĩinĩ wa mbere ya ũ? Mbere ya mũhunjia kĩ? Mbere, ti mũhunjia, mbere ya kĩgongona. Koguo atĩ meragwo ũkoya tithe yaku ũgathĩnja okorwo nĩ mbũri, ũgathiĩ ũkamĩthĩnjĩra kĩgongona-inĩ, mũkarĩa na nyũmba ya kĩ? Na ciana ciaku na mũtumia waku. He handũ mũhunjia okĩra hau? Haya. Ũgathiĩ na mbere ĩkauga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, handũ hau ha gũthathayagĩra hangĩkorwo haraihĩrĩirie ũguo-rĩ, atĩ mũtingĩhota gũtwara gĩcunjĩ kĩanyu gĩa ikũmi kĩa indo iria Mwathani amũrathimĩte nacio, wanyita? Angĩkorwo nĩ kũraihu, tuge rĩu kĩgongona kĩ haraihu, ndwĩhota gũtwara ng'ombe ũmĩkururĩtie na mũkanda kana kana gũkua ikũnia rĩa mbembe, ũkerwo atĩrĩrĩ, mũgaciendia, mũgaciendia mũcoke mũtware mbeca, wanyita? Nĩ mwakĩendia indo icio, mũcoke mũtware mbeca icio handũ harĩa hamũrĩtwo ha gũthathaĩra, ha gũthathayagĩra. Nĩ mwathiĩ na mbeca? He handũ ũrĩ ũraigua inengerwo mũhunjia? Ta thikĩrĩria ũrĩa ũgwĩka na mbeca icio. Mũkagũra na mbeca icio o kĩrĩa mũngĩyendera, ng'ombe, ng'ondu, ndibei na njohi, arĩa makĩnyuaga, ti niĩ ndoiga nĩ ibuku rĩa Ngai, mũgacirĩra ciothe mũkenete hamwe na andũ a mũciĩ yanyu mũrĩ hau mbere ya Mwathani Ngai wanyu. Mwerwo mũgacikua mũgacirĩra ha? Na nginya ndũragirio nginya njohi by the way arĩa makũmaga njohi. No werwo no anga hena gĩa kũnyua ũkanyuĩra ha? O hau mbere ya Mwathani ũkenete tondũ mau nĩ maciaro ma wĩra ũrĩa nĩ irathimo iria Ngai ĩkĩte atĩa? Akũrathimĩte. Na mbere nene nĩ cia kwamba kwĩguna we na nyũmba yaku. Nĩkĩo ũraigua niĩ ngiuga andũ macoke na kĩ? Na mũciĩ. Ta ithuĩ ĩyo rĩ, ũtũraga o mweri ũmwe, amba ũcokie na kĩ? Mwambe mũrĩe we na ciana ciaku na mũtumia wa. Ũgacoka ũgakĩrwo atĩrĩrĩ, Mũtikanagĩtiganĩrie Alawii. Rĩu mũhunjia nĩ aingĩra. Mũtikanatiganĩrie Alawii arĩa matũũraga matũũra-inĩ manyu, nĩ gũkorũo acio matirĩ igai rĩao. Na rĩrĩ, o mĩaka ĩtatũ yathira-rĩ, mũkonganagia gĩcunjĩ gĩa ikũmi kĩa magetha manyu, mũkamaiga matũũra-inĩ manyu. Rĩu nĩ ũndũ wa Alawii acio-rĩ, kana ahunjia acio-rĩ, every third year, mĩaka ĩĩrĩ warĩa wĩ kĩ? We na nyũmba ya no mwaka wa gatatũ rĩ, mũkongania indo icio ikaigwo thitoo. Nĩwanyita? Nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa mũhunjia. Na to mũhunjia witũ, akerwo atĩrĩrĩ, irio icio ciothe rĩ, nĩ ciaku kũhũthagĩrwo, nĩ cia kũhũthagĩrwo nĩ Alawii nĩ ũndũ matirĩ igai rĩao. O mũndũ ũmwe na, o ũndũ ũmwe na andũ arĩa a ndũrĩrĩ, ciana cia ngoriai, na atumia a ndigwa arĩa matũũranagia na inyuĩ. Nwanyita? Koguo atumia a ndigwa magĩrĩirwo kũheagwo irio. Nĩo mararĩa taithi na ciana cia ngoriai na andũ arĩa metohotete o hamwe na kĩ na mũhunjia na mũhunjia araheo nĩkĩ nĩ tondũ ndarĩ kĩ ndarĩ igai rĩngĩ ũmenye Alawii matiagayagĩrwo ithaka thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli matiaheagwo mĩgũnda na indo icio ingĩ nĩwanyita matiagayaga ũtonga in short matiabatiĩ gũkorwo marĩ ato koguo rĩ we taithi yaku angĩkorwo nĩwe ĩragũrĩra mũhunjia wanyu ndege rĩ tondũ nĩ marakĩgũra rĩ think twice Nwanyita tondũ anjia gũtonga rĩ kana ũtonga ũcio areyongerera rĩ ũcio rĩu na nĩkĩo ahunjia aingĩ tũgathiĩ kwa ngoma okorwo nĩ kũrĩ kwa ngoma kana gwa caitani nĩguo tũgeka atĩa tondũ we are misusing the people na kũmahe ũrutani mũru Nwanyita gĩcunjĩ gĩa ikũmi angĩkorwo ta imagine andũ othe mangĩrehe gĩcunjĩ gĩa ikũmi a whole year gĩtuĩke nĩ mũhunjia ũrarĩa nayo mĩaka ĩyo ĩngĩ me ũreciria mũhunjia ũcio nĩ agathĩna githĩ ciana ciake itikũrĩa ongorwo ena ciana na ithome na cikare wega na towe wike marĩanĩre na atumia a ndigwa in short ikombe rĩrĩa tũracitwara nĩ thĩinĩ wa kĩ tuge nĩ thĩinĩ wa kanitha no ciakinya thĩinĩ wa kanitha rĩ ti cia mũhunjia ewi e wike agĩrĩire gũkorwo na mũthenya wa kũheaga atumia a ndigwa kĩ gĩa kũrĩa agĩrĩire gũkorwo na mũthenya wa kũheaga ciana cia ngũrĩiga kĩ agĩrĩire kũheaga gũkorwo na mũthenya wa kũheana kũheaga ageni na agendi arĩa me itũra rĩu gĩa kĩ gĩa kũrĩa that is how the book has said maũndũ maya mangĩ tũrathiĩ namo atĩ nginya tũrutage nginya weekly gwĩ kũndũ kũrutagwo nginya weekly ũguo nĩ gwĩka atĩa nĩ gwĩtumĩrĩra ĩgacoka ĩkoiga atĩrĩrĩ rĩu haha nĩho hena kĩrathimo gĩno ĩkoiga atĩrĩrĩ eh, Ĩkagai ũguo, na Mwathani Ngai wanyu nĩarĩmũrathimaga mawĩra-inĩ mothe marĩa mũrĩrutaga. Kwoguo mweka ũguo nĩmũgwĩka atĩa? Nĩmũkũrathimwo. Rĩu ngũrie-rĩ, tondũ nĩtwathoma nawe-rĩ, haya twĩre ũhoro wa taithi. Taithi yagĩrĩirwo kũrutwo maita maigana mwaka? After after auga magetha maita matatũ. Kĩndũ kĩmera kĩmera wahanda maita matatũ. Ũrithia. O rĩu twathoma tũiga magetha magetha mokaga rita rĩmwe thĩinĩ wa kĩ wanyita koguo taithi nĩ magetha nĩ indo cia mĩgũnda iria Ngai akũrathimĩte andũ nĩ mahĩtagia tondũ matwaraga indo nĩgetha marathimwo Nwanyita? No Ngai araiga reherai kĩrĩa ndĩmũrathimĩte nakĩ. Already ũrathiĩ gũcokia kĩ? Ngatho. Nwanyita? Na indo ici ũrerwo atĩrĩrĩ ũhoro wa maruta maya, mwambe mũrĩe we na nyũmba ya bata nĩ mũrĩre in the presence of the of the Lord. Nwanyita? Koguo ĩ wagĩrĩire woka rĩ ongorwo taithi yaku nĩ tuge ongorwo ongorwo wakĩũka tondũ andũ matikĩrĩ na mĩgũnda na kĩ nĩ mbeca rĩ, ongorwo taithi yaku nĩ ngiri ithano ũgoka tũkamĩhoera wanyita ũgacoka we ũgathiĩ na out na ciana ciaku na mũtumia wa. Mũgathiĩ kũrĩa taithi ĩrĩkũ ĩyo ĩ ndathime nĩkĩ no ti ũndehere niĩ njikie mũhuko tondũ niĩ yakwa nĩ ya mwaka wa kaigana wa gatatũ. Ta njĩra korwo andũ no maikare ũguo nũ ũngĩthĩna? Andũ githĩ matikũrathimwo? Haya, andũ arĩa me itũra rĩu, atumia a ndigwa na arĩa matehotete rĩ, atĩ mũndũ oigua nĩ akũrerera agatang'era kanitha-inĩ rĩ, agathiĩ akaheo mũtu rĩ, bandarĩ rĩ, akaheo maguta, akaheo kĩrĩa kĩngĩ rĩ, matũra maitũ andũ matiikara wega? But is that what our churches are preaching today? Thikũ ici tũrathiĩ tũgaka ta rĩu ũguo ndakwĩra, mũgaka nyũmba ya 50 million na nyũmba ĩyo at the end of the day ndĩrĩ mũndũ ũraraga. Wanyita? Nyũmba ĩyo rĩngĩ mũthiaga kuo o Sunday. Nĩwona? Na kwĩna andũ aingĩ mũno me kũu matũra-inĩ me tũnyũmba tũreka atĩa? Tũramomoka. How I wish no tũcoke na mũciĩ twambe twakĩrĩ arĩkũ? Acio nyũmba ciao iramomoka tũgĩcoka gũthiĩ gwaka nyũmba ĩtararagwo nĩ mũndũ, nyũmba ĩtaikaraga mũndũ, okay, tondũ ndĩna ma Ngai ndaikaraga nyũmba irĩkũ? Kĩu nĩ kĩgongo tondũ ndakũria atĩrĩrĩ, agĩikaraga kwanyu gwa Catholic ĩ, kana kwanyu gwa PCEA, kana kwanyu kwa Ortho ĩ, kana kwanyu kwa Revival ĩ, na ici ingĩ cia marĩtwa ma mũndũ kĩũmbe ĩ, aikaraga ĩrĩkũ? Wanyita? Ũmenye ũkristo ũkĩambĩrĩrio andũ mahoyagĩra kũ? Thĩinĩ wa mĩciĩ. Magongona mathiagwo kũ? Menyũragĩra mũgate kũ? Thiĩ ũthome Acts of Apostles. Menyũranagĩra mũciĩ, nĩwanyita? Makerwo kanitha ũrĩa ũcemanagia nyũmba ya njonjo. Koguo nĩ kuga he we na family yaku na rĩngĩ andũ erĩ atatũ akĩ kwĩna kanitha maracemanĩria mũciĩ wao waku gathi kũu kũngĩ nake kanitha ũrĩa ũcemanagĩria kwa mũthuri ũcio ũngĩ na ũcio ũngĩ, nĩwanyita? And with these small cells andũ nĩ makoragwo makĩhota kwĩyaka na gwĩkũria tondũ ona mũhunjia nĩ ekũhota gũgũkinyĩra mũno. Ta rĩu njũkĩte gwaku rĩ, ithe ndikũmenya mathĩna marĩa me gwaku, na ithuĩ tũtikũhoya na twaranĩrie na ngũ advice na ngũtare. That's the thing. No rĩu twaraihanĩrĩria rĩ, atĩ rĩu no kanitha-inĩ na kĩ rĩ, kũrĩa ũmenye ona niĩ ndĩ wĩra, mi niko hustle. Wanyita? Nĩ ũiguaga ona ũkĩrwo atĩ ona ndenda gũthika anga nĩ 10,000 na cigana, woka gwĩbatithio anga nĩ magana maigana, wenda gwĩka ũũ nĩ magana maigana. Hii yote ni kazi bwana. Na nĩkĩo njĩraga ona andũ arĩa mahoyaga ngamera niĩ ndĩ kanitha-inĩ ndĩ wĩ nĩwanyita ndĩ wĩra because I'm a minister, nĩwanyita, and I'm ordained for that. Nĩwona? No rĩu ndĩ gwakwa rĩ, ndacoka na mũciĩ ngatuĩka kĩ? Mũthuri wa gwakwa, nĩwanyita, na ngarora mũciĩ wakwa kũringana na ũrĩa andũ mabatiĩ. Koguo ũhoro ũyũ wa maruta nĩ tũkwarĩrĩria, no ngwenda andũ mambe manyite hau that rĩmwe rĩ, nĩ tũroya resources citũ tũga channel kũrĩa gũtagĩrĩire mũno. Ũmenye any institution, ta rĩu institution yothe rĩ, ĩ existaga nĩgetha make profits kana loss, nĩwanyita? That includes the church. Church yo yothe ndĩrĩ hau ĩ make hathara, ĩ hau ĩthondeke kĩ? Profits, nĩwanyita? Koguo ona mwehihinyania mwagũra, ta rĩu ona mũngĩhihinyania mũgũre kamũgũnda rĩ, Ũkaiga nĩ gaka nĩ ga kanitha rĩ, kandĩkagwo ũ? Kandĩkwo ũ? Rĩu we no ũthiĩ ũrũgame hau uge ũyũ nĩ mũgũnda witũ mwĩna ũ? No ũthiĩ wake gathũnũ hau, ndũthiĩ wone ũrĩa ũgũtwarithio tondũ we wĩra waku uma wa kũgũra, no warĩkia hau ũtigĩre rĩu ene kanitha kũmenya kũrĩa megwĩka na kĩ. Mwagũra nginya ngari ĩyo rĩ, ta rĩu nĩ twagũrire mũhunjia witũ ngari, ndũthiĩ ũheo lift. Is that what happens? Aca. Koguo rĩ, niĩ ndirera andũ matikarute indo, no nginya tũkũruta. No tũraga rĩngĩ indo ici tũraruta na tũkaga kũrathimwo tondũ rĩu nginya nĩ tũrahũthĩra Ngai ũ atĩ tũrenda nĩgetha tũmũtwarĩre atũrathime. It does not work like that. Ngai ambe akũrathime tondũ nĩ akũrathimĩte, rĩu ũthiĩ gũcokia kĩ? Ngatho. Na wathiĩ gũcokia ngatho rĩ, ũrerwo ũndũ wa mbere wambe wĩcokerie we na mũciĩ wa kĩu ũkwendaga kũhotha rĩ, mwambe mũrĩe we na nyũmba ya angĩkorwo nĩ ũkũiguĩte biũ biũ ndĩrenda gũtwara kanyama kũrĩa igongona, reke nyambe ndĩkagũre twambe tũrĩe na kĩ, nĩgetha mwatuĩka strong. Rĩu naguo thutha wa mwaka wa gatatũ rĩ, ũgĩtwara kĩgongona-inĩ gwĩke atĩa? Because I will tell you this, Jesu ndarĩ mũgũrũki agĩciarĩrwo mũharatĩ-inĩ wa ng'ombe. Jesu ndarĩ mũgũrũki agĩikara maica ma ũthĩni na maica matarĩ ma kĩ? Ma ũtonga. Nĩkĩ kĩratũma ithuĩ tũhana ta ahunjia thikũ ici twage gũikara maica ta mau? Atĩ ta rĩu ũguo niĩ ndĩ batha ũguo atĩ nginya ngĩthiĩ magũrũ kana ngĩthiĩ na watho ndaigua ta nginya andũ nĩ mekũngua wana why? Tondũ rĩu ndĩroneka atĩ nĩ status. Na andũ arĩa marakwĩra ũguo, ta rĩu niĩ ndĩ mwena, rĩu ndoka magũrũ ũguo ndaingĩra harĩa ndaingĩra ũguo, nĩwanyita? No rĩu nĩ ũkuona mũndũ ũngĩ ĩ, akĩona haha ũcio tigana nake ona ndarĩ ngari, ĩĩ yakwa ĩkĩrĩ mũciĩ. No atĩrĩrĩ, we ũraigua ũguo na we wĩ magũ, nĩwanyita? Ũrakenio nĩ ahunjia arĩa mena ngari na we ndũ, ũrakenio nginya ũtuonagie nĩwona ũrĩa mũhunjia aikaraga nyũmba njega na we gaku nĩ kũgwa kareka atĩa? Rekei twambe tũcoke na mũciĩ, twambe twake nyũmba citũ mĩciĩ, nĩwanyita? Tũthondeke mĩciĩ itũ, ciana citũ to nginya atĩ mwana wa mũhunjia wanyu agĩthoma Brookside rĩ, Nĩ Brookside na kũrĩa kũngĩ ma international schools, eh, wakue harĩa polling center-inĩ rĩ, kaĩ ona waguo mwana wake ndatware hau polling center-inĩ, tũhote kũiganana kĩ ithuothe nĩgetha twĩrathimĩrwo, tondũ Ngai ti mũkenu. I will tell you, Jojo, Ngai ti mũkenu, Ngai ti mũkenu, Ngai ti mũkenu. I repeat again, ndĩ thĩinĩ wa Mwathani, Ngai ti mũke, tondũ rĩu nĩ harĩa Jesu oire gĩboko akĩhũra andũ, akiuga nĩ kanitha wakwa mwatuire ngurunga ya kĩ cia ũtunyani, mwacituire ngurunga cia ũtunyani. You are doing business. Ũraigua angĩ nĩ manjĩrĩria kanitha, atĩ nĩ manjĩrĩria thukuru. Thukuru ĩyo ũreciria nĩ ya tũhũ? Between thukuru ya thirikari na thukuru ya kanitha, nĩ ĩrĩkũ ĩ raithi? Nĩwanyita? Nĩ maka thibitarĩ, hi tũgeretie nĩ tũragĩire thibitarĩ. Between thibitarĩ ya thirikari na thibitarĩ ya kanitha, nĩ ĩrĩkũ ĩ raithi? Tiga rĩu ya kanitha, nginya ya mũndũ kĩũmbe, ya kanitha ĩna goro gũkĩra cia kĩ. Koguo rĩ, ũcio ũrona atĩ atĩ marakire mareka ũũ, this is business, they are in business. Ta rĩu rĩngĩ ũrerwo nĩ mũra invest, mũgaka maũndũ mau mothe thĩinĩ wa makanitha, kanitha itũ nĩ tũragĩire cukuru, nĩ tũragĩire kĩ. Haya, angĩkorwo nĩ mwagĩa rĩ, na nĩ ĩrarehe andũ to ĩna ciana nyingĩ rĩ, mũkĩaire mwĩrwo atĩa? Rĩu mũnyihie mũhothi, tondũ biacara yanyu nĩ ĩreka atĩa? Thukuru itũ rĩu nĩ ĩrahota kũrehe kĩgĩna. Ũrĩa waigua ũguo, in fact nĩ kuongererwo mũgwĩka atĩa? And at the end of the day, ũtonga ũyũ wothe ũrateithia ũ? Ũrateithia we kana the church itself? So nowadays the church is existing only for itself. Nwanyita? Na andũ maga gũtaũkwo ũguo, ũgũkora atĩ andũ marathĩnĩra kũu makanitha-inĩ. Angĩ mendete mũno ta rĩu arĩa mahũraga, tondũ nĩ mareĩtania na makanitha marĩkũ, atĩ ĩ niĩ ngathomaga, tuge tũtigũkĩenda kũgweta marĩtwa ĩ, atĩ tondũ rĩu nĩ kũroneka kwĩna andũ aingĩ, atĩ mwetaga keca ĩroka andũ 100,000, ĩ niĩ kũu rĩu ũkeyohania nakuo na ũrĩinũka gwaku. Nwanyita? Mwatiga mwahotha, we ũrĩinũka kĩ gwaku magũrũ ũkĩhũraga nũgũ na mahiga. Wanyita? Gathũnũ karĩa ũthiaga gwĩkũnja noko ũgwĩka atĩa? Ũgũthiĩ gwĩkũnja handũ ha maũndũ. Mwaka ũyũ rĩu tũtuĩke atĩ mbia citũ tũrahurunja, ta rekei twambe tũcoke na kĩ, no tũtikariganĩrwo ahunjia. Nwanyita? Tondũ nĩo maramũthomithia, ndĩ ũmwe wao, nĩo maratũhoera, nĩo maratũteithia, no let us not make it priority. Let the priority be our homes first. Thank you so much. Nĩtwakena mũndũ gwĩtwo Father Boni, na wakĩigua message yake mũthenya ũmũthĩ nĩ atĩ twĩtĩkĩre gũcoka na mũciĩ, na harĩ ciugo akĩhutia hau ũguo na akiuga onake ũgĩkĩigua nĩ akũhunjĩria wega, nĩ agũtara wega, na wega onake gũkorwo ũkĩmũrathima. Tugaga nĩ wega kũrathima ndungata ya Ngai. Namba yake ya thimũ nĩ gũkorwo ũngĩmĩkĩra haha ũguo, na gũkorwo agĩtwĩra namba yake ya thimũ nĩguo gũtigĩrĩra ona to nginyagia hihi gũkĩmũrathima na kwaranĩria nake na kũmenya maingĩ megiĩ hihi mũtũrĩre na ũrĩa twagĩrĩirwo gũikara, na makĩria ya mothe kũrũmĩrĩra mandĩko o ta ũrĩa agĩtũtaũrĩra arĩ mwaka ũyũ twĩtĩkĩre gũcoka na mũciĩ, nĩguo na ithuĩ mĩciĩ itũ ĩkĩrũngare. Ũkĩririkane wega, angĩkorwo mũciĩ waku ndũkĩrĩ na thayũ, ndigwĩciria kwĩ handũ hangĩ ũngĩgĩthiĩ gũkorwo hihi ũgĩetha thayũ angĩkorwo ndũngĩhota kũiga gwaku gũkĩrĩ na thayũ. Father Boni ũkorwo agĩtũhe namba yake ya thimũ na nĩguo na ithuĩ tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria. Thank you, Jojo. Nĩ wega o ũguo twakiuga, tũtigũtiga, maũndũ nĩ maingĩ, maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie, na Ngai atũhe mahinda no tũgũthiĩ na mbere na gwĩka atĩa na kũmaringithia, nĩgetha andũ aitũ mahote gũtaũkĩrwo, tondũ unfortunately andũ nĩ mendire, wĩragwo nĩ mendire nduma gũkĩra kĩ ũtheri, na nĩ andũ nĩ mendire maheni gũkĩra ma. Nwanyita? Andũ ta rĩu methaga excuse ciothe cia kuonania ũguo ũroiga ti kĩ, no niĩ wega wakwa njaragia with evidence. Nwanyita? Tũthome nawe tũiguane. No wethe mavasi ingĩ ciothe ũrenda iria ingĩgũkĩhe point, but niĩ point yakwa nĩ atĩrĩrĩ, tũgĩruta mau rĩ, tũtikariganĩrwo nĩ maũndũ marĩa ma bata. Nwanyita? Then ngiuge niĩ ndĩkĩrĩ o harĩa Kiambu, na he handũ twĩna chapel, tũragĩire chapel hau Kiambu hakuhĩ na stage, okay, hau thukuru ĩyo ĩ hau, he supermarket ĩ hau etagwo Twiga, arĩa moĩ tene. Kũu igũrũ nĩ handũ tũragĩire a small chapel ha kũhoyagĩra. Koguo mũndũ ũngĩbatara no oke hau mũthenya wa kiumia, nĩ tũgũtũngana hau, nĩho rĩu twĩna magongona maitũ. Then namba yakwa ya thimũ, mũndũ angĩkĩenda kũnjarĩria na gũikia kĩndũ, nĩ 0720 662 431, 0720 662 431. Ngĩmũhoera irathimo cia Ngai, ndĩmũhoere gũikara na ũgĩ, ndĩmũhoere kwĩmenya, na mũno makĩria ndĩmũhoere grace ya Ngai ya gwĩtĩkĩra gũcoka na mĩciĩ, tondũ ngemi ciumaga na mũciĩ. Thank you. Wow, thank you muno mwiroreri witũ. Tũgũkinya hau mũthenya ũmũthĩ. Nĩ twakena nĩwe gwĩtĩkĩra gũkorwo ũnyitanĩire na ithuĩ, na makĩria mothe ngũririkanie ti mũthia wa tabarĩra ĩno. Nĩ tũgũkorwo tũgĩcoka rĩngĩ o haha nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ twakũmenyithia na twakũtara na twagũthomithia, na makĩria wakĩmenya hihi ũrĩa wagĩrĩirwo gũikara mwaka ũyũ wa 2024. Niĩ njĩtagwo Njonjo wa Kamau kuma gũkũ gwa Kuroria TV. Tũgathiĩ na mbere na gũkwendithĩria Happy New Year, na makĩria ya mothe o wega ngwĩre ndũgetĩkĩre kuma gũkũ gwa Kuroria TV. Social media handles citũ ciothe nĩ Kuroria TV, Facebook, TikTok na nginyagia gũkũ YouTube no Kuroria TV. Bye bye.